Nithengia muno mwiroreri wa Njata TV ni gukorwo ikaritwo mitambo-ini ya utheri wa ruriri thiini wa tabarira ya rucini rwega na nindagicokereria ni muthoni wa Wambugu na andu amagegania ndacokereria na muthoni ingi igiri ona ni uhoro tutakwirigagirira no ni makorwo makiyuga maritwa o hamwe na muthuri wakorwo agitucerera nigetha tukorwo tukiaririria maundu megie mikarire ya micii ikuo cikoretwo ikihanika cia micii njuragano ona maundu matiganite ona kinyagia kiuria tukoretwo tukiuria na kimondo hiwe mwiroreri ni ukoretwo gitikiria polygamous marriage no merendaya ndimanyite ugeni na thank you muno nigukorwo mwikinyitie guku kwa Njata TV. Thank you Mr. Gathura. Thank you. Ngumuhe kanya mugeithie eroreri na ithu tugaga ageni ni kirathimo titamuge kuyo mugeni ni rwena twambiririe nawe madam. Okay, thank you muno muthoni. Mwiroreri wa Njata TV kiroko kio muthi ndakina muno gukorwo haha kiroko giki nitwacemanio o ringi ritwa riakwa ni Councillor Beatrice Muthoni Muraguri murugamiriri munene wa Excellence Link Limited iria heanaga motaro na motivational speaking. Thank you na karibu sana. Tulieni wewe madam. Na ni njitagwo Rosemary Muthoni Kinuthia ni founder wa NGO itagwo Men's Castle Kenya na ni NGO ya kuruira right ya mwana wa kahi. Mwana wa kahi. Thank you muno mwishoria. Thank you madam. Ritwa riakwa ni Gathura. Ndiri mugeni guku twanakorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa ihoto cia mũndũrũme na nĩ ngũkena rĩu rĩa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na marĩa mothe tũkoretwo tũkĩaria ũguo no twende gũteterĩria wegega na nĩguo tũcokie rũĩ mũkaro nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ. Koguo mwĩroreri nĩ ingĩkũhoya tũkorwo twĩ hamwe nĩguo ũndũ tũũnyite na hinya rĩu. Thank you muno muigwe muri mucie na kuri kaundu andu maugaga ati mgeni siku ya kwanza ni atugagwo wega na inyo mwana gikorwo habitire so mwana Mr. Gathura koguo tukwambiriria na madam uyu rigatagate niwe tugukorwo tukiambiriria nake nigetha akorwo gitwira ni hai twateire ikinya na niki tungikorwo tugika nigetha tukorwo tugicokia mukaro rui tondu andu ingi kana ihiko ni cikoretwo igithuka no tukwambiriria na ikuo iria ikoretwo ikihanika thiini wa micii ugakora muthuri ni aroraga mutumia wake ni aroraga muthuri wake twambiriria hau nigetha tuingire nderetini ya muthenya wa umuthi. Uria igiuga ni atia hena maundu maingi muno maraikika Kenya ino na maundu mau no tuge ni pressure. Micii ina pressure nyingi muno, pressure ya performance, pressure ya gukorwo ati ndirenda gukorwo ndi level ingi iria huanane na andu aingi riu uria kurathi na mbere ati rucini ona muthuri okirari hena expectations ciho mutumia arenda kuma kuriwe hena expectation ciana ciake cirenda kuma kuriwe environment area twinayo ri diretikiria ena hinga nyingi muno ukona ona opportunities iria ciho ri ukona muthuri ucio ringi ndarahota gucioya na yet aino kari hena expectation family yake renda kuma kuriwe irakinya handu akaremwo tondu no mundu irakinya handu akona atiriri ni ndira let down family yakwa kana mutumia wakwa ukona uhoro ucio na hatire namenya thuri matikiaragia moyaga maundu mothe makaigira koguo irakinya handu akaremwo ku hold ukona okira rucini nyambiriria kurua ni arega kurira ciana cukuru ni marua na mutumia ni amuraga koguo pressure iria cikuo na ni pressure nyingi muno cikuo Kenya ino ndagika ino na maundu maria mothe tuonaga rucini kuma kwi media politicians ni meko ni ndatunyo giki huo ni nguga ni pressure cie nyingi na tutirahota kwiyaria niguo tuhote gukorwo twina mind kuhota ku sort ma thina. Thank you muno Rosemary auga ni pressure na atariria horo wa thuri ithu atumia kai tutakoragwo na pressure nigetha tucokete hari Mr. atwire kana we ni akoragwo na pressure riria maundu mathukana. Okay, mwiroreri reke njuge undu umwe mundu agithie thoko athie kugura nguo agura nguo iria iramuiganira tuge muthuri ni athie thoko ni agura mubuto uria uramuiganira ka mutumia ni athie thoko ni agura nguo irinda riria riramuiganira gukinyaga atia gwatuika irinda riria ni atuika ni amunyita muno kana ni bei ya kugwa koguo nenda gucenjia ringi oguo no guo kihiko neuga ati ni pressure no kiuria ni giki niki gitumaga turemwo ni ku withstand kana kurwa na pressure ka mahihinyano maya maroka kihiko-ini wanjuria atiriri ithu atumia kai tokorwo na pressure
niguo ni tukoragwo na pressure no otori andu makao mombetwo me tofauti ri uria muthoni ukuhota kurwa na pressure ri ni tofauti muno uria nguhota kurwa na pressure de muthoni uria akuhota kurwa na pressure na uria muthuri wako kurwa na pressure. Number 2, mutumia angikorwo nyumba yo ni kwambia kuya na pressure no ambia kora muthuri ambia na kuya na pressure ri ikinya itemiria kuta mutumia ri we wongagirira pressure yo kana we ukoi wa gutinatia pressure na kuringana na cases iria ngoretwo gikorwa nacio ta mutarani wa kihiko nyonete maita maingi na tikuhora ndirahura atumia handu ha tukorwo tukinyihanyihia pressure iria cirokana na muthuri uyu witu ni ithu turongerera tondu wa mbere rimwe ni turaremwo ni gwika atiriri ungiona muthuri waku ni ambiria gukira ri ndaba kwiyuria aragia gukira ntondu wake na akoni ureyuria arakira ntondu wake ri toba gutengeria hakiri zo ni itengeraga muno ukambia gwiciria atiriri angikorwo tukihikania anjaragiria ahuragira thimu ithatu muthenya gwi hatukari na riu ni ciambia gutinuka ni mweri na riu ona message ndayanyandikira ri gate ndakinya na toginya hure no yakuringa ginya na kuguru umenye ni ucio ni iganga ni reka atia so ni atia what has changed ni undu ruko ucenjeke na ukambia gwiciria atiriri nie ta mutumia ri angikorwo ni ambiririe kungirira ri tukambia ni tondu wa environment uria kuri na uria media irareria muno uhoro wa ritho ria kando ndiraigwa makimeta uhoro wa kihiki understanding ni ndiuga ni kihiki understanding ndimwitaga muhiki understanding to no ta mutumia tani no anyita koguo handu hakamba kwirora factors cia kuwe mwenyewe ri ukambia gwiciria muthuri nyambia guthienja no kambia kugeria tondu uhoro riku ukongerera pressure. Thank you muno Mr. Gathura hihi athuri kuri mahayagira na kuria rugiri-ini haya ciana ikaigira ruguru wa gitanda ni maundu ta macio maratuma ukorwo na ikuo nyingi micii-ini kana reke njuge ati uhoro wa ikuo gukorwo cie micii-ini ti hindi ciambiriria ndina background njega ya kumenya ati athuri maturite moragitwo and that one ona ndingihera ngiugo ni tondu athuri ingi na ni tondu wa kindu kimwe muthuri adipendaga na mutumia wake kiria rinywa koguo muthuri akoragwo enengeranite muoyo wake kuri mutumia ari nake na koguo mutumia ni akoragwo niwe uwe kana muthuri ucio ni ungihinya gwe kana ni ungimurekereria akorwo ari muoyo na ucio ni undu uria wa mbere na ni kuri ikuo nyingi cia athuri moragirwo no atimia matituraga tiga no conscience yao hiituraga magiaga itiamenyekanire na ugicoka urore percentage ya ikuire irakorwo ciekuo tungiheri ikuo cia muthuri uraria keita kana kanyua dawa ri athuri aingi aria maroragwo ti atimia aingi makoragwo makiragwo ni athuri if you look at it well no athuri ni maroragwo na gitumi kinene muno kiho tondu ni ingienda kurira na kirikaniro njuge atiriri anybody utakoragwo na bata wa muoyo wa mundu ri iyo ni nyamu ona ungeria kumurora na ngweriku no kindu kiria kiratuma andu aingi makorwo makiuragwo ni tondu wa indo na kwiyenda tondu one uria turagwa ni ati atimia aingi ni they are single mothers and they are making it in life kuria ngina mari thiini wa ihiko and they are admiring ya manathi wega koguo kona hii muthuri ugoragwo nake no ngiritie njike atia maybe I drive well, I have this and that na koguo the peer pressure area thiini wa aria mari thiini wa kihikori ikama drive no menye gutire mundu uroka kiroko kimwe kagwa ni akuraga muthuri wake ni kindu gikoragwo kibangitwo ni kindu gikoragwo kiaririirio and for your information maita maingi ni ukoragwo na gikuo kia muthuri kia bangirwo kinya kibangwo ni the mother in law mari hamwe tondu ringi ni marenda kuoya indo ici and mine kira ingikwira ni ati uria ndorete atimia ingi ni monekaga ta magacira muno hindi iria athuri ao meka atia makua no koraga muthuri ukaigua ngane ni kamutwe kamurire ukarigwo kamutwe ka kamureo hanini na ni kurare kinya hindi ingi in the media ati athuri ni marathirwo cuma koguo iramari okahora uguo kwina maundu marekeka ni undu wa kwiririria utonga no tonga uria andu marenda niguo ratuma gukorwo kwina ikuo either ni tondu mundu ari na utonga kana tondu mundu ni awaga tondu arume ingi mundu arathia keita ni tondu ni ona ndarahota ku make it in life ni undu wa demand iria iriho na demand iria ira ona riu rimwe ndirauga atiriri atimia and ndakena muno when it comes to from a ready
hindi ria muthuri atindikiririo na maundu ri muthuri ombetware wakwaria tugo tunini muno no mutimia no wakwaria ciugo nyingi muno koguo pressure yake ni amerutaga na kuga maundu maingi muno. But you see, a man will not talk kiria gwika akiraga kamba akadigest akathie toro agacoka akoya ciugo icio kimwe gwa kimwe kiria gitumire ro maundu macio mothe wona cinyita uguo ri agetha iria cina kuu thiini koguo gukwa kimenya kuri no ndu hihi utarakorwo ugithii uria wathiaga. So today ikuo tigutiga igutiga kugia ni guthi na mbere tondu andu mundu wothe riu ni arenda power, and our sisters they want that power na maramenda in all ways. Na daugire haha ringi atiriri mundu rume arakinya miaka yake iria agiye gukorwo akigacira either agakua kana kanyitwo ni murimu wa cukari kana kanyitwo ni cancer. Tondu one kwi maundu aimwe ihinda riake ria kugacira hindi ria mangeikarania na mutumia wake riu mauge ni magacira merane ri mutumia kenda nake akwenda kugacira ari wika, and acio ni ogwiraga they are our danger atimia acio tondu no macokete makoya imwana citu magathi guciga macihuthagire tattoos. Oguo niguo ndirenda kuga ati that is why arume maronagwo, and then we are also going to lose a generation mwana iria riu iri at their productive age no cietwo ni atimia mataguthi guciara nacio. Thank you muno Mr. Gathura ni wakorwo kiuga utonga ni umwe wa gitumi kiria kiratuma gukorwo na ikuta ici tuguthi ohoro-ini ungi na ni watamburukia wega na ni ndona aya magigitikanira na ohoro ucio no utonga toguo wiki ni kuri kaundu athuri mareka ka andu mareta miji kana dogo na ni tukuringithania na gikuo kiria kiriga gukorwo gikihanika kaunti-ini ya Kiambu kuria principal wa Kiru Boys ni ohoro randiririo muno wiri king'ang'a-ini akorirwo akiuragwo ni mutumia wake gukerekana mutumia wake ni amenyire kuri na ndugu muthuri wake mari na ndugu na muiretu ari na M-Pesa kuria kiria-ini na akienda kumuraga no nyende twariririe ithwe especially ithwe ladies twari ohoro wigie ehi athuri aitu matwika ni mari na mpango wa kandori ni kuga tumorage kana kihonia ni kirikuo nigetha tuthie tukiroraga moraga na ri muthuri ni akua ni wanyitwo ri wi moko-ini ma thirikari ciana nacio iria watiga nyumba. Tukwambiriria nawe tuthie arafu tukwambiriria nawe Beatrice tuthie hari Rosemary. Ni ngoretwo ngifuatirira muno kesi iyo ni tondu wa the marriage therapist na ni ngoragwo ngithiri na maundu ma muthemba ucio uhoro wa miji ni ngirite atumia heho muno no woria kiuria atiriri wamenya muthuri waku ena miji ri wagio ni kuraga nyambe njugi atiriri mutumia uyu ukoretwo na thina ucio wa gwiciria no ukorwo kwina miji kana macungwa na kuunja whatever fruit is there outside kenjugi undu umwe ucio ni muthuri waku na ni ithe wa ciana ciaku hena tofauti we murahitania na muthuri no ciana uyu ni baba wao koguo ri ikinya riria kuoya ria gutatua thina ucio wa miji ri no nginya akohe na kiria ritagwate ikinya no ikinya riu ri ritikatuike ikinya riria rigutuma ciana ici ciurwo ni baba wao tondu don't forget differences gatagati waku na muthuri waku no ni uraingiria ciana in the picture. Bwana Gathura ni auga kaundu kamwe ndaigua ndakena muno tondu ndakaigua he muthuri wake riu ucio auga atiriri ati ni acokete kuona ati atumia ni maragacira muno athuri ao makua. Ndina pastor murata wakwa oikara kijuria atiriri muthoni hi undu mwe ndirenda kumenya kuma kuri tondu wi mutumia kanitha-ini gwakwa ri atumia amwe athuri ao makua ri hau no mundu bagiya kunorera ukona mpaka ndaiwa guthaka muno tondu it's like the same sentiment makagacira magatuka miji riu society ekariwa atiriri na Bwana Gathura akariwa atiriri handu hambe akihinyiririke hanini tondu wa muthuri ni athiri it is the other way around. So what are the interventions angikorwo ni wecia muthuri waku ena miji njari tafadhali ndukoe banga ndukatemane mutumia hena makinya maingi muno ungikinyukia wa mbere riria wa suspect ri kana wa mwiciria ri maita maingi uthia ugakora na njugira hau hakristo ni tengeraga muno na uria ta sometimes tuko tugiciria utikorwo kwiguo no ungiciria undu maita maingi muno according to psychology ri undu ucio ni uhanikaga no ungiciria muthuri waku ni arathie na nja na nginya umwire ithe wa ng'ania ni wambiye guthie na nja na mama muthuri ucio ni very innocent. What happens is that
abagiria kureact the other way round ondo akoya ikinya riu nyina wa muthoni arauga ne thiete nja reke thie njai niguo gutweke atiriri ndira crucifierwo ka ndirambirwo ndirambirwo mahitia kuria kogwa atumia to no ukatiriri aba ndiakwira o high spy wabeye ko invest money na mundu urima muthuri waku thutha utora yako na thimu tiga na thimu cia muthuri ni ugokua tene tondu maundu maya me thimu ine yo ri ni magukuraga likewise ona he muthuri ri tiga na thimu ya mutumia have those boundaries mwihoke muthuri mutumia waku mwihoke muthuri waku ukiona kwina kaundu ta kau karoga ta kena kaundu gaceneni kuraihu ri ndutengagirira take your time thuthuria wa thuthuria ri he makinya like he mundu ucio wa hakuhi mundu trustworthy ungithi njuke njwire muthoni ni ndirona ta kwina kaundu ta gaka kihiko-ini giakwa no ndikwamba kwaria ni kwirorera ndirorera in any case you confirm kana wona niguo fio he na mijio kinyuke kinya ringi ni kuri na taru ne nyonaga andu aingi maikona thina kihiko-ini ri ona mbere ya matukinyire ithue ataranire mwamba guthie kanitha-ini no uri onake utai na background ya kanitha tondu gukiria andu matagithia kanitha ri na mathina macio mari okuo ri kwina andu therapist aria mekuo na aiko ndramenya uhoro wa andu aya ataranire ne nyonaga nginya kuria matura-ini gicagi-ini ri kugikona gathina ri he athuri mako merugamitie uri athuri angi materugamitie kana atumia merugamitie icagi kiu uri atumia angi materugamitie mundu wina kirugamo andu acio ni maragirio uhoro ucio kariririo ningi ungia gwika atiri kuhira kinganga-ini kiu gia athuri acio na atumia acio of iconic figure ndina mahena makinya mangi matari makuoya banga kana guthira muthuri ucio cuma ta bwana gathurore reke tuthie hari Rosemary no ariririe uguo Madam Beatrice auga uhoro wa thimu ndutigane na thimu ya muthuri utigane na mutumia ngejigua wa imopin ukomororete na gukuru thingo kana maguru mari mwena uyu ungi ariririe uhoro wa thimu ukirutagiriria uhoro wigie cira ucio wa mutumia ucio uragire principal nie gugo go base uhoro wakwa biblically juge atiriri kwiragwo muthuri niwe mutwe na mutumia ni ngingo ingiuga ni kugaruruka uguo ri no muhaka ngingo igarure mutwe itiguo no kwire mwe ikinyaga ukaiga atiriri ona namenya mutwe wakwa ndageria gwika uguo ni urarega igutithia uguo ngaiga atiriri kingiga kinya hau ate muthuri na miji ja he haria twambiririe ndanokira rucini agia miji yo he haria twambiririe na tukugete atiri athuri matiaragia muno dutaga wira muingi muno wa tuhi na athuri ona tungikara haha no tutare ciugo iria athuri 10 mekwaria ukira iria gukorwo njaritie ndeika no mundu athekagia kanjiro ngikotoragia ciugo igana rimwe na ndagika imwe calculate the speed koguo ri muthuri ucio ri ekuoya mbere na nima ona micii-ini itu kwi maundu maingi muno marathie na mbere ukona muthuri ni atinda wira a very honest man atinda wira bosi yake ni amuhe pressure kwina deadline okanyumba thainya wona murango ndukuhingura ndukumuhe irio kana ukahingura murango ukabang ugathie toro agathie kwihiuhiria irio muthuri ucio ni mundu ndiraruta maundu ma mothe ni undu wa family ino yakwa na ni rona uria mutumia reka rucini ri agokira athie ehiuhirie cai kana erugire tonya akiumaga tene atige mutumia ku toro rigi ni prepare ciana ni acikua ndirona maundu ma maroka o makipailaga magipaila kungigathie handu ikinye muthuri ucio anyita tondu he mundu eguthi kwira muratawe ekumwira atiriri handu ukuete neri nducarie mundu ona uriku masanjaga tondu mwisho uhoro o mundu ena muturire wa na hatiri bata ukue ugika wega ni kaba thie na bena gwika wega no reke mundu ucarie mundu gukwe gutiri mundu menete kwendu gutiri mundu menete kwendu koguo agikinya handu ri ni urona ni ithu tureka atia turamu push ndikuga othe ni ithu tupushaga ukorwo na miji no guga majority most of them ni atumia o makoragwo mamarutite mucii mathie kuuja aigi ao ona magikwira tugoka atiriri ni wakinya handu muthuri ni ambeithia gwika uria aragika
ni wamuraga. One thing that is being selfish. Tondu wariri werora haku ndenda muthuri uyo enjeherere niguo gione kiria ndona ngoro ni mali, but at the same time he undu ngigwenda kuongerera freedom. Atumia makinyete handu marenda freedom and they want it now. Ndrenda kuingira nyumba riria ndenda. Indire na wira wakwa, indire na ngari yakwa, indire na mbia ciakwa. Niki kiratuma ati no mwaka nginye mucie ndugire muthuri. Riu iroka pressure, ndrenda freedom, ni ndrenda mbia, muthuri uyu aratuma ndigekio, ndigethi girls day, night out. Nona maundu ta mau tariu generation ino itu. Riu maundu mau moka ri conflicts shika mugoka hamwe mukaguthana. Tondu muthuri ni muthuri, hena uria ku expect kuma kuri we. Na wewe mutumia you are demanding too much. Tondu hindi ya muthuri akinyire mucio roka thaa 5 ri umaga night day out. But hena na hona inywe business hamwe no mariririe, but possibility ri ya kwaririria ri ikoragwo already mundu aroka negotiating table kana discussion table ena a set mind. I have my money na dina wira na dina indo ciakwa. Ingikorwo we no uketha 5 niki kiratuma nindi ona ningire wira boss yakwa ri ni ejikiri ogu. No ona hena competition. Kwena competition nene muno in family units. Na hindira mwena competition ri na neni mutwe na ni we gigo ri. Na we gigo renda gukorwo tukorwo on the same level ri. Gutire hindi gigo igakorwo iguru wa mutwe na tungitura. It will never happen. Koguo ni maundu ta mau marekeka and oria council aiga we need to go back tuge atiriri reke nie ndi mutumia nduike mutumia wewe muthuri twika muthuri reke tuheane itio reke tuhe ciana citu let us have our children at heart atira ndira cororia gukuraga ri reke ndicirie mwana wakwa ri baba wao ri kana kaboi kau gakwa kanini ri ye guteithio gukura gutwika muthuri mwega no na ni ndoraga baba wao no nyamaciria no hoe Ngai muno na uhoro coka tutwara kiuria-ini gia keri ciana ta ici tari mwana wa mutumia ucio kana ciana cia keri mutumia ari thiinie na muthuri wake ni akuire. Mr. Gathura ndorona ciana ici riu nicio ona nicio irahero na gukira ithio ria wakuire. That is true. No mbone gwenda kuga atiriri hari undu mwingi nda gucoka thutha njuge kei tutige kurotha tuonaga tari o athuri makoragwo mari na miji Aithe tuli ndego ndego ona timia bocio ni ndego ni makoragwo nacio but question is how do you guys go with side plate kiuria kiria ngoragwo ngiuria ri na niho ingenda tukorwo tukirora ri how many men ona mamenya atimia ao ni makoragwo mari na side plate ciao marathi makamoraga. I'll tell you it is zero. But women hari maundu meri ingeta twage kweheraniria ngwirie kuri kindu kiretwo power na kindu giethirwo muno na tugigetha in the wrong way kindu gitagwo equality na equality hindi iria yokaga yokire na undu umwe umenye mwana the girl child ni apambirwo muno koguo ni amatirio muno na all institutions ukarora kinya thirikari ure yaragio horo wa bia cia mutimia no nderagio horo wa bia cia mundu rume na ni njokagira ngauga atiriri look at this man mutumia arerwa thiagire mbeca ahewa huthire agacokia o uria ciuma whereas mundu rume werwa agire mbeca ari na 14% na turaini tungitwandika guku indo iria irendio muno ngirora in auctions irakorwo cia mundu rume koguo mundu rume ni mundu urakorwo muhinyiririe muno. Now mundu rume ni ahinyiririe gwake nyumba ni undu wa demands mundu rume ni ahinyiririe gwake nyumba ni tondu kuri maundu mangi arendwo eke. In this generation ira turaririria ri ni ukoraga kuri mundu rume mutimia wake agetinda na thima yake na ndaramaka tondu ndari kindu ahithite ni kuri mutimia uoyaga thima yake akera hura thimu iri urenda kuhura tondu yakwira credit tondu ndari kindu areka ate arahitha. So andu ni diverse ni kuri mundu uria mwaganu na mundu mwaganu no ngimweka ate ndungimweheria waganu-ini kuri mutimia mwaganu ndungimweheria waganu-ini na ni atige guthi gwetha augage ati arathi kwagana ni ndugoro kuri kindu agire tondu kindu kiria kwagite matinaririria na still onake mundu rumeri one I always say I wish women can understand kindu kimwe a man obirwo ni Ngai ari polygamous Netogo kinya hau tuonekana kana and that is true na nitugeragia kurwa na undu ucio but mutimio nake akiobwa ari na ugi muingi muno I always say women have got a sixth sense
na koguo no hote kuiga mundurume wake atari porega mangata guthi gwetha meiji kuringana uria aramuiga nyumba. But you see, mundurume akuaga meidi na mutumia no wa munengeria meidi. Mundurume akuaga tondu riri ni akorie mutumia wake ndai na bata nake. You see what they do, athiaga in a social place. Mundurume agikinya kwaria rege friend yake ni muiretu agathia kamwe ni nyumba kwa mutimia akajika. So uyu nake akopre on the same man maundu maria aramwira ndarona nyumba au kakebia nake kumuonia ni wekete na musatisfy namo. Koguo ri I says again, thoya mutimia ikorwo ari mutimia, and now it's a game. Ogo ti horo wa mundu kuraga mundu uri oki. It's for me to know atiriri muthuri uyu akinya ati gutuka ni athire gwetha meijire niki damu imire guku nyumba, because I have men who complain you do akedo kemwe. Okay, wa mundu na complain todo we athire agiciria empire mutimia wake. No hinde ria mutimia uyu atukire empower atiri akiaga value ya mundu uyu na gutiro dota ateka kuma hau. No ido icio there na cio. I remember I have a script ya mundu uyu radicate akauga uria athiria kwera mutimia wake roni amwera roni mutimia hinde ria gina mbeca kembe kugira indo South Africa wherever akimwera akimuni na bata nake until finally ido ni cia mundu uyu then mundu uyu akimwira wethi akira mutimia akimwira athi, and the man was ready that thing yake muturira. But finally God came the other way. Todo athire ikora mutimia wake arejera na akekora ni athire aketuika promoted. So I'm saying they know atimia aya twino mari na kuo no ri na ntuma yo juraga no nyingi muno ni todo waido todo ni ndungejira uhoro wa miji kiria mundu uyu athi kugira na hau jere you still have it in the house niwe wa muimire no githondeka ringi ndukwenda kumwariria ndurenda ki. So because that is what happens with women, particularly those who are empowered. They get empowered akaigi no mundu ria arahire power thini wa nyumba. Madam Beatrice no akigwa Mr. Gathura auga atumia nio marehaga mathina maya micini na koguo kohota hihi gukorwo ni ithuĩ turarehe magire kama hari ciana citu riu ciana o cira-ini ucio ugucio riu ciana ciake cirĩ muciĩ ingĩ itirathie thukuru mutumia ari njera na ni akiringithania na karugano ka mutumia wa heirwo roni na agikorwo kuruga muthuriwe. Ndenda tuambe tuingire horo wa ciana ici mathina maria cigeragira kamwira tuingirite polygamous na niwe kaega ni kuingirira ugathuri maubirwo mari kanie hau dina ugae niwe wauga ndio tugokinya hau uhoro wa ciana ici Madam Beatrice ona ihenya nigetha tuigue woni wa mundu kamwira tuingirite uhoro-ini wa kiria no kiariririe ndengo no igwo na ithuĩ uhoro wa ndengo zitagwo igwa ni igwa. Okay, kejuge ciana icio ciena thina na muthoni augiria atiriri magucaba gukira nginya ucio woragirwo agikua tondu ndukaria no mwana ni arabatara a male figure in the compound. Mwana ndaikia no tondu uhoro uria ukoretwo kiariririo ri ni amenyete mamu wao ni oraganire koguo muiretu we nyumba yo ri kana mwanake we nyumba yo ri uria aranyita uhoro ucio aithe kuragwo ri no ukorwo uki affect kid utagwo personality development na gathina gaka no akure nako gaka affect maica make ma baadaye. Muiretu weciritie kuhika wa muci uyu wa family no weciritie kuhika wa muci uyu no akorwo na thina wa kuhika ni tondu akorwo agiko kiu angikorwo na ino ni allegation miji ni die na fact ni allegation miji ati mami oragire baba tondu wa miji koguo nani riria ngahika ri ngahikio ni muthuri ni giambia guthie miji mwanake nake augi atiriri angikorwo baba oragirwo tondu you be looking at the mother as like an enemy. My father oragwo ni mami na ni mutumia wake ri toko nani riria ngahikania nigauka kinya handu nani njuragwo ni mutumia ukonaga riu mwana ucio agukura na guoya ucio ukamu affect ginya the choice of a wife agasagura that is akoni akahota gucagura tondu undu uyu no ukuria thiini wake na ni marabata a lot of therapy niguo undu ucio weherio hakiri-ini ciao ukinye kiwango matingiriganirwo no uritu ucio undu ucio ri ukorwo agithira niguo personality yao ri ndigakorwo ki affectika muno tondu they are in the foundation stages.
Yes. Madam Beatrice turamenyithio andiki aitu a mohoro mari kuria mwena wa Sarova Stanley kuria tugukorwo tukinyitanira nao imwe kwa imwe ni tugucokerera nigetha twariririe maundu macio megie micii no ngakimenyithio ndumiriri kuma kuri eroreri aithurano nirakorwo ikirekererio kuria mukawa-ini wa Sarova Stanley na ni tugukorwo tukiamukira thutha wa kahinda gatari coho imwe kwa imwe.